nationally no makako na clear steps gutire ndo mungikorwo ni rwimbo rwako ina one man one vote one shilling gutari specific steps singitekwo ni abunge itu haha Mount Kenya kana abunge riothe mari for mana support idea no ni hari maundu maria specific ani katiba-ini murenda tucenjie ikoragwo atiriri riu ni formula yothe ya kugaya mbeca ni ya katiba-ini toria twendaga na BBI maundu mau mothe no mwakakorwo na specific route kana ni guthie whichever way kana ni bombers to kwanjiririe kana whatever no magakona riri kaundu riraga andu atiriri riri ni rikinya ria turakinya ndungithiaga tuukira gandu ni ndira support na ndira no ni uria mucombare ekire na kureha motion in parliament ya kugeria kugarura getha mbeca cia actually uri tondu taru BBI ya kinyire haria ya kinyire tondu president uri wari gitiini gaka ni kaundu ari nakona ni kaundu atiri ni gatumire nginya BBI karema guthi na mbere ni ndu wa kumi support ni kana merirwo ni ndu wa konio ma initiate process hiyo. So kiuria kiria ndiroria ritariri ni ona hena good way ya gutwika ati kaka ni kaundu kangitinde kwa kana ni kaundu ge kugutho enda na ge kama yake na let me say this kama ndana deputy president that is good enough na gwiciria taro thiri kana takiri mole twagiro no ko tugiciria ni atiriri na ni ngwenda correct on position kuma hari konya na ni tutige na gutinda tugiciria kana riri kana kauma ngoro-ini kana kauma githuri-ini kana kauma haria meciria-ini haria kaima na nginya no ria ge kuma na ge karauma na deputy president karauma na Moses Kuria ni ndaigire na kabinga no karauma na anybody else gakora atiriri it is the principle ni kaundu karia twagiro ni ko tugiciria horo wako issue ya division of revenue ya bururi ni kaundu twagiro ni ko tugiciria whichever way thothe reke tucemanie kiondo kiu interest ya mundu wothe twacemanie hau tuko tukienderia kanini wabere ndegwenda ku break fala jeri andu atiriri hingora uraigwo tukiugo horo wa one man one vote one shilling in fact tura turaiga ni atiriri tiga gukorwo tukigairwo na wije witu turi andu ate tandu kigera ni kionekire haha turagairwo kuringana na wije witu wi andu Mount Kenya ni andu ni andu maragairwo kuringana na wije wao ona contribution ya giki turagayana giki turagayana ure kirehirwo haha metha-ini ithue kirima ni ithue ije ni ithue arehi kiria kinene ha sure kire turagaya na kire tu ni turi kwa muringi no muraikia twambire twika ati na reka tonyereke ngure undu na ndu itu reke ngure tuwika idea ya kindu gigwitwo one man one vote one shilling is an idea whose time has come ni ariti horo ayo muno but I'm telling you uria haria ngijete na uria njaritie na andu ni makome force down the throats of leaders yes ni horo ni heigo horo roimete na leaders na magatuonia ni idea no ni njaga na ki riu this time round idea no ina andu ndu wa kuba hingura mathuranire kuhatiririo kura bora na mahatiririo makona atiriri tondu magoti mane manene hire itu twambe tugairwo indo kuringana na uije witu na kuringana na contribution yitu riu ni andu maimete no horo maratwariria tongoria kia hinya nikiro na mundu takacogu akinya handu akona atiriri by the way andu me mwena uria ni ndi mwena uria kejuge ni mera ndito iriku tareke gucokera bandiko-ini agaratia hinya maru wa mbere uga atiriri riria riothe mugai ari mwana ndungata ni nene kumikira as long as a hair is a child a servant is greater than reke ngwire taru mwana uria tunjuga mwana mutongu bururi uyu mwana wa ugitigeirwo indo mwana ucio ni akuagwo na Range Rover kana ciana iria tuonagitwo na Range Rover thukuru no ndereba ucio niwe wenje wa gutwara ngari ino ukira mwana uriku na niwe mwene in fact mundu we murugagira no anire sausage ithano kahiga karie kenyu no ndi ciau no ndi ciako rwanyita tondu mugai niki ni mwana riu tu bururi uyu twathire riri ngombo nicio iraria gukira mwene rwanyita mwene indo ithuĩ riu Mount Kenya ni ithuĩ ene indo no ni undu wa wana witu tukitigira mundu ngi nikiraiguraga kuya akiuga atiri ona twarehe indo nyingi haha mundu uria wina ruhiu urateba akiriaga ni mundu ungi tithwe tondu mugai noki no mwana riu haha ni tuke tutiga wana nigetha tukirime kiria gigitu tugimare twambie gwika atia kuri indo citu ri tubati gwika atia ni koguo horo one man one vote one shilling daisi rita riri wina andu na nikio kiratubaru wone andu marona atiriri andu ni mathie mwona uria ungi riu ukenda guthie kwi mwona uria andu nikio ngwiri haha hena maundu mena igana hena thirikari ugakora we thirikari ni wiika na andu ni mathire mwona ungi riu kona future yaku ni andu-ini riu kageria gutengerania na andu ni kuria mutonye kiuria kihuthu na kiria iki mutonye ndakuria ndugathiuruke muno ni ndendo ndagika imwe na ni wikaine na muthiuruko
about ni huthagira mundu agioka kumenya ndahetwo anja ni mutwe guthiururuka ni ngwendaga kuongerera kiuria kiria woria mundu gwitwo Mheshimiwa Wahome kana wakiri Wahome na haria turiri kiuria kinene ni atiriri ithui nima undu uyu wi ngoro-ini itu na ni uratucuca no kuri undu tungika ta ikaria Mount Kenya gutiri undu tungika no ni kuri andu twacagurire maturugamagirire niguo magatacukia makinya megemaine na uria turenda riu ni tugithie bunge ya kibururi twanjiririo haha kiambiriria majority leader no we arauga ate iguru rigi horo uyu tucoke twiyuria atiriri thiini wa bunge ya kibururi umuthi kwina andu a Mount Kenya me mwena wa Ruto na mwena wa Rigathi no ko ti mwena wa Ruto na wa Rigathi riu ningi ritukinyite handu thi muno riu twina mwena wa Ndindi na wa Rigathi riu no wega kuyuria atiriri andu aya me bunge ri twambe tutigane na aya matari bunge andu aya me bunge ya kibururi na ya Senate ri ono marie na mugambo umwe ndirona no korwo no metikire hindi imwe maikare thi masire takirima na masire undu uguthie kurugamia bunge tondu majority leader ni witu wathie budget ni ithu wathie kigina na hau no tugukiaria tondu na tari mutego twagikirio na warora bunge itu korwo no itikire abunge aitu marie na mugambo umwe no tukorwo na tondu mugambo wa Rigathi eika no uria kuhana kuria ni kugayanu kuria bunge no wage gukinya handu no twitikira ta abunge aria thure ni tondu ni inyue twathurire murugamirire interest citu na ground iraiga atiriri korwo mwahota thii mwariririe ndeto ino na mwethe njira acio no mangiteithia Rigathi gukinyaniria kioneki giake njira uri jokerie wakiri tondu ni ndaigua gwetha Moses Kuria Moses Kuria rigire atiriri korwo hena goodwill ya Gachagua na andu aria me leadership twina majority leader wa bunge twina finance chairman wa finance no wa gwitu ni Kibani wa budget ni mundu gwitwo Ndindi Nyoro cabinet ni twina minister marorete mugwanja akirimaini twina attorney general twina who is who whoever it takes to implement the one man one vote one shilling niguo Kuria iga atiriri ona by Friday mbere ya mutamanio ucio no mukoro mwikite atia ni wanyita so there is a lack of goodwill na leadership. That is what you are simply saying. Henda lack ya goodwill na leadership na ndio twa iga atiriri ndikio ngwiri atiriri to me Gachagua was not genuine achigo guo tondu kindu kiria gironete ndia akirari andu aria mafatainie nigetha meke guo tondu me thirikari-ini in fact tutirabatara guthie referendum turabatara guthie bunge kulobi nigetha idea no yake atia division of revenue we are talking about division of revenue is a formula koguo ni kindu tungi entrance tuguthie referendum no ithue turahitithanio itithue turahitania ithue nyewe it is deliberate he mundu handu gatuhitithania tutikanaria rumwe tondu ria tukaria rimwe tunyitane tuhote guthondeka formula ino ka tuhote gwitia twi hamwe kari andu marona ni mekahatiririka kana megutura matwathite ni gutura twi ngombo ciao aya nikuo kombo niguo twenda gututurwo ti ngombo nikio riri hara develop ukaigua twina deputy president ha thondekwo mundu ungi haria ukona uyu wa kuhandwo tukaigo kimerio icio no igwe no icio one man one vote no igwe raria no icio dina thina yake ndikuhunda ukona gikuyu gitu nditatwa kinyira handu ati ni mundu gwitwo etoka wa kundu gwitwo Laikipia ati ni kinjuri fifio kinjuri fifio ukona torarota ati ni kinjuri uraiga ati andu matigatungane kwa horo wa maundu mao na ni matutungo twacokanire ithuothe matwitite twathi economic forums twathi economic forums kila county riu tu andu menda gucokanira kurania ni twakiuge ntugekona nona how far we twatungana ni tweka uru twaraga haya ke rukinyie ndeti ho na nikio ngugaga hihi noko deputy president niaramenya ndari na hinya wa komitindika muno tondu ni areciria MP amwe matigiri mwana wake to he kuria mana controllerwo so no ko ndeti no ndaramiugaga o no ko ni mugwe araikagia o hari urigwa no ndomerie korwo ni yakinya no ko he mundu areraga this is the debate
na tondu kumwira ringi one on one tironana kido kumwira one on one atetine kana atongoria rimwe ni maragia ni toria ugikorwo ringi gwaku mucie ni toria ugikorwo gwaku mucie ni urenda kwira mutumia undu na riu tondu enda kumwira direct ukaria e general no ni anyita ndumiriri kwa hiyo kundu guku ni ndona kwina witangi wa irio muno no mutumia ureka atia anyway na kundu guku ni ringa mundu andu kagiuga no kundu guku kwina witangi wa irio muno na ni gutiga kugura ni mukurarira mundu uria urera ni umwe no ri wera othe hau koguo ti mundu kuga ati no ajira maybe ikiwi mheshimiwa Mutonya yes Limuru 3 ni ura support iwe ni mura support Limuru 3 otwe kana cokio gitwire wa mbere kana none gikinyanira ona nie hakwa mwene ni wiri ndira support ni supportaga Limuru 3 tondu ona kungirwo mugikuyu arugame ingirugama na moko meri ta muini wa rwimbo na njuge ndi mugikuyu na haria turacemania ni njui hau ni uhena wagiriru witu wa keri ona mundu uri urenda kunjuria tondu ona wathiururuka toguo wauga mundu uragia ciana kana inyui andu in general ukiuria mundu umwe specific ni njui woria kana waziri Moses Kuria ni ara support Limuru 3 ekuo muno ni areyaririe na arauga ni agakorwo kuo na araiga ona kungithia atia no muhaka mugambo wake ukaiguikana kuu na ongerere thauti thiini wa uhoro ucio na iguru woguo no aracokire arera mundu gwitwo deputy president ungienda gwikike uhoro uyu wa one man one vote one shilling you don't know ukorwo we surprised ukirigo Rigathi akiaria ri na niwe deputy president ri aria twira ri ithui atucokeria Martha Karua araria eja Jeremia Kioni araria eja Mutonya wa Njenga araria eja ndiracoka one man one shilling ndiracoka one man tuthire Limuru 3 ugiuka we ukigeria kwaria mundu maya mothe ni manyitanite gatonye icio one man one vote one shilling irarehirwo tondu ni roka ni agenda nene thiini wa Limuru 3 na njurie o uria mundu gwitwo Rigathi Gachagua oririe Martha Karua na Jeremia Kioni amoririe atiriri tondu ni moiga murenda guthii gucemania Limuru ri mwasemania Limuru na mwaria mwanegena mwanywa cai na mandathire icio nicio ciugo ciake maundu macio mendekithia macio ri mugatwarira u na nie njuria atiriri angikorwo ona Rigathi arakiuria uguo ri ora we arenda aria uhoro wa one man one vote one shilling ri we arenda gutwarira umendekithia macio tondu ithuĩ tuĩ no mundu umwe tu iguru riake na koguo angikorwo Rigathi ni aranegena then no gikorwo boss yake ni araregana no horo uyu na twitikanie na aria hihi maugaga ati twathio Sagana State Lodge ni makanirio na makeheo mukana munene muno makirwo mutikagerie kurehe uhoro ucio haha ni ndira support Limuru 3 tondu wa mbere ni gucokaniriria itura ni tugucoka haria hetagwo default settings tucokanirire twitarurire turania atiriri kuma haria twanjiirie ri kuma mwaka wa 2022 August ri ginya haha ri ni makinya mariko tutatucukitie tuthiete ha tukinyite ha ni hatungienda kwerekera ni hatungienda gucenjia twari uhoro wa guaranteed minimum returns cia kahua na macani na makadamia na iria na maundu maria mangi mothe ri tukinyite na direct no Limuru 3 iroka kihinda-ini kiega muno iroka kihinda-ini kiria one turorete guthondeka commission ya IEBC nigetha icoke tianjie kurora maundu megie mihaka nigetha twari uhoro wa one man one vote urari uhoro wa riri ni kura yakwa imwe ni ndi guku ndi muikia kura wa Kiambu kuria kwina ikia kura milioni 1,300 ri igicoka igananio ati senator wakwa ni wa Kiambu aikagia kura imwe na senator wa Lamu uria rugamiriria andu 30 ni hatungikinya twanjie kurania atiriri mubunge wa Ruiru ena kura 180 ri aikagia the same vote atia na mundu wi Garissa uigiraga na kura 8,000 kura umuthi uyu ginya nomination tigari ugithurano kinene kia MCA dostige kuingeria koguo ni direct iroka kahinda-ini kega muno tukiaria uhoro wa mihaka uririkane mihaka yagirirwo ni kurorwo kuma February 2024 already kahinda ni gathiru kana ni tukuhota kuongera constituencies nyingi tondu uririkane mbia cikinyite ginya constituency level wakiri wa Home ni akugwetera kwira ona direct iria iho riu tha ici irageria kurehwo ni Gathoni wa Mucomba ya mbeca riu cikaikuruke makiria cithie cianjie kugayanwo na ward tondu tutire turakinya ginya hau ha ward na bunge ni ndamarora gatonye matire na goodwill ndakwira division of revenue bill ungiramirorire ke debate thiini wa bunge yo wirorere bunge ya Mount Kenya no woneta magurukaga hekiuria uragia kiega muno ni kai ground ya tigire kwaria tondu rimwe wa marora urigagwo makorwo makirepresent you uraigua turenda kuongerera kigina nigetha county area we uri
iteithike na yongererwo kigina na we nginya we mũmbunge nĩ ũraigua mwĩnginya nĩ maranĩrĩra mũno makauga nĩ marenda gũtuĩka magavana ũkarigwo marenda gũtuĩka magavana magakoraga kigina kĩrĩkũ waigua hĩndĩ ĩrĩa magavana maracokanĩrĩra makona atĩrĩrĩ anga National Assembly nĩ gĩtũraihĩrĩirie mũno reke tũthi county assemblies tũrĩ na county assemblies tũgerie gũthondeka municipalities nĩgetha thĩinĩ wa municipalities rĩ o municipal rĩ taruta cia Kiambu rĩ yongererwo milioni 300 cia create rĩ milioni icio 300 over and above per constituency nĩ mbia cigũkorwo cigĩũkĩra andũ no nĩ wona ambunge ya makĩhũrana nacio idea yako ũhoro wa atĩrĩrĩ Gatonye Limuru 3 iroka hĩndĩ ĩrĩa ya IBC boundaries review ĩrĩa tũrathondeka budget na hĩndĩ ĩrĩa hena ũrugarĩ mũnene mũno ũrorete kũrehwo nĩ finance ngatũthiĩ gwĩciria twambe tũthiĩ gwĩgĩka baba Mwaura no rĩrĩ andũ amwe marathondeka Limuru 3 maroiga mathĩna maitũ nĩ maingĩ especially ta maũndũ megiĩ magoti nĩ tũhinyĩrwo mũno nĩ thirikari no ra support Limuru 3 koguo still nĩ ũreciria gaka kaũndũ karerwo atĩ nĩ tũhinyĩrwo mũno nĩ thirikari nĩ kaũndũ kama Mheshimiwa Mutonya sorry sokera arĩa marathondeka Limuru 3 maroiga tũrathiĩ gũcira tondũ ũndũ ũmwe nĩ atĩ ona thirikari nĩ tũhinyĩre mũno nĩguo yes koguo wena nĩ ũretekania na kaũndũ ka thirikari tũhinyĩre mũno definitely na ũngĩrora tarũ mawatho maya maku ma finance bill andũ arĩa marahinyĩrĩrio mũno nĩ agĩcigo gĩkĩ arĩa marutaga mbeca nyingĩ makĩria kwanjĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ Gatonye hakwa kĩũmbe kĩndũ gĩothe gĩkoragwo no kĩgune rũrĩrĩ ndirĩ ndaregana nakĩo na nĩ nyendete mũno kuona handũ rũrĩrĩ rũrakorwo atĩ nĩ rũrarĩrĩrio kana kĩrĩa kĩratũma tũikare thĩ nĩ kĩndũ kĩngĩguna Mũgĩkũyũ nĩ tondũ ona kwaria gũkũ tũrarĩria andũ acio nĩo matũthikĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ wakerĩ njuge atĩrĩrĩ Limuru 3 nĩ kĩndũ kĩega na tũtikone tarĩ kĩmũcemanio gĩekĩtwo kĩmũcemanio gĩgwĩkwo no tuone tarĩ entry ya kwanjĩrĩria mĩario thĩinĩ wa Mount Kenya no twage kuona Limuru 1 kana Limuru 2 unene na wario hana ũguo na tũtiraiga ĩno ndĩgũkorwo na andũ aingĩ no na tũkĩagaga kuona kicindo kĩu kĩnene kana ũingĩ ũcio wa andũ rĩ nĩ step namba ĩmwe ya kwanjĩrĩria ũndũ nĩ tondũ wake nĩ anjĩrĩria wa mbere deputy president amĩarĩrĩirie maita matatũ rĩu kĩng'ang'a-inĩ meaning nĩ kĩndũ kĩramũgia hakiri mathiĩ kuga atĩa mangiuga ũndũ ũkorwo na ũritũ thĩinĩ wa Mount Kenya ũkorwo atĩ niĩ nĩ ndacoka thĩ kũringana na Mount Kenya koguo nĩ ararora akona ũndũ ũyũ no ũkorwo na impact number 2 ũcio nĩ mũtongoria ũretwo Moses Kuria waziri thĩinĩ wa thirikari ĩno ĩkuo na nĩrauga atĩrĩrĩ niĩ ndigũtigwo na thutha nĩ ngathiĩ arathiĩ nĩkĩ nĩ tondũ nĩ gũkwario maũndũ kĩrĩma kĩngĩiyũkia na nĩ arenda gũtaranĩrio na kĩrĩma kĩrĩa ndarenda gũte kĩrĩma na njugire atĩrĩrĩ okuma kĩambĩrĩria kĩrĩma nĩ gĩtiraria kwa ihinda rĩrĩ no nĩ kĩeherire harĩa kĩarĩ rĩu no kĩgĩrirwo rĩu nĩguo we wĩ Mũgĩkũyũ kana wĩ mũndũ wa Mount Kenya wĩ thirikari nĩ kũngĩkorwo na ndereti ĩgiĩ kĩrĩma rĩ nĩ ũkuona no ĩkorwo na either positive or a negative impact thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũgakĩogoka koguo for me Limuru 3 nĩ entry ya conversation ĩrambĩrĩria no twĩna thĩna na Limuru 3 nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte Limuru 3 ndirĩ na thĩna na mũcemanio ũcio no nĩ aya twagĩrĩirwo nĩ gũcemania Limuru 3 gĩna ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ ũmwe nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩtagwo wũirano no ũyũ ũratongoria niĩ ndingĩthiĩ Kĩonia gĩtongoria niĩ ndingĩthiĩ Mathakarũ wa gĩtongoria rĩu o toguo tugire ndirenda kũhũthĩra ciugo ciake no nĩ tũrĩ na kaũndũ kau wa oiga gwĩtagwo wana kirege tukiuge no wana kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũrĩ na kaũndũ kau rĩu twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩona thĩinĩ wa mũcemanio Gatonye no twage kuona Rigathĩ na Kuria nĩ akiuga nĩ agakorwo ho no mũndũ wĩtagwo Ari Kĩnyanjui mũndũ ũgwĩtwo Peter Kenneth mũndũ wothe ũrũgamaga na rĩtwa Mũgĩkũyũ rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ndereti-inĩ ya Mũgĩkũyũ no matter
no uratongoria tondu bata ni tukinye ho kiria gigaciarwo ri nikio tukongithia twakinya hau ona mubangi no akorwo ena idea no ikorwo ni ya overtake ni maundu maria magathie na mbere haria koguo ingigwo mutongoria wothe wendete ruriri na wanakorwo ati ni endaga kinya kura cia ruriri akorwo agikinyia handu hau niguo twambe kiondo Limuru 3 ni kwamba kiondo gia conversation na ni kiria kirangenia ni ati yukite o riri twarikia direct ya kindu gigwitwo finance riu ni act ya 2023 tukiingira finance bill ya 2024-2025 na niyo ina maundu maingi maria maratuhutia by the way na ihinda ria gikorwo ni tukumiaririria koguo ni nguga ni entry ya conversation ya maundu maria maragia Mount Kenya orone na moimerera mariko mweshimwe ikonya wa mbere njoke kiuria ni mundu gwitwo wikama mora tondu is also very important kiuria ni amabati gukoma magithie mucemanio ucio kana twari horo wa kirima ni yao acio magathie ni yao nigukenia muno ni group yo ndirona itongoretio horo ucio da mundu gwitwo Mathakaru na atongoria cio ndirona hau undu mo ngeretio ni atiriri ni makoretwo magithie kuona ikundi tofauti ni turonie mena kiama na kira mahe endorsement yao ni marathi gukora nginya kanitha ni marathi gukora kindu giothe ke body o yothe etanitio na mugikuo na mundu wa Mount Kenya region ni marameta othe nigetha moke makoro me mucemanio ucio gatonye maimerera wa juria maroneka tari mariku mangikorwo mucemanio ucio maimerera makaimana na riri na assessment kundu guku gwathio gwikwo kindu gitagwo assessment ya riri thirikari ino yatwiriria itagwo ya bottom up negitwira thirikari iyo ngi ndi gwathana ni undu waki tondu ni yahambitie maguta muno igitwira ndi gwathana thirikari iyo ngi tondu ati igoti riria yari kundi yahatiririe ndu muno riu tukugo turoka ku evaluate riri uria thirikari ino yatwirire andu akirima tuguteithika naki nigetha tuyurie atiriri kuma maingira magoti ni guthie mathire thi kana kwambata babatire kuma maingira ithu turi andu akirima kiria gituturagia akahwa gaitu makadamia maitu na masani maitu na andu na iria ritu ria kinyire ha na ria thiri atia ndi turugamirirwo wega bururi-ini turi ahunju icigo-ini ciothe cia thirikari icio ndicio ciuria iria irathie kuranio nigetha anja riu ya kana maimirira ma Limuru 3 magakorwo me out of anja icio tondu ariri gatonye mundu uria watwarire kura iria nyingi muno umenye mucemanio kindu kiria ndiganire cari tondu mundu uria ufomete party ya thirikari ino iria nene ni ithue koguo tubatie gukorwo na ithu tukidemand iniko measures taru for example kiria kimundu igure majuga makorire atiriri haya finance bill ino rari hoi ni akiongereire magoti ithu tugitiagithirwo igoti-ini na finally uhoro ucio gigithira na andu magikira haki ya hinya haya ni makirihire mari hai mbeca ici taithiaga ku ito no wega kumenya atiriri okay ona mutuhatiriirie ni mwatuhatiriirie biu ni mwakioire mwatwarire ku ni project ire ku irathi na mbere Mount Kenya tondu twaruta mbeca ici ciothe ni barabara iriku thaici irakwo guku ni ndemu iriku irenjwo riu wanyita ni project iriku mugikuyu kana mundu wa Mount Kenya ajuga atiriri irekika ihinda-ini riri tondu magoti ni twarikia kuruta hakuna sawa ekitobe tuthiko wakiri no kire ndireyoria agikorwo twathi kwiyuria ciuria ici na mheshimiwa Mutonya netikira ati ni maturia hihinye tutihetwo kira twa investor thirikari mundu ta Moses Kuria na ni defender wa thirikari no munene ri ni mundu ungithie ejenu ni mheshimiwa toyo akimenya ni mheshimiwa wake kana hihi itondo giki kuria kirio kiuria lakini jugia akanyite mkono hau mheshimiwa Ikonya ugatiriri outcome ya mucemanio nio igatuhe direction for me ni support Limuru 3 najiga tere outcome ya mucemanio ucio ni igatuhe direction ya kana ni mucemanio uma wa bata kana ni mucemanio uma wa minyonyo kana ni mucemanio ino uguo tutika preempt outcome ni declaration ni ramaga ya declaration ndio mucemanio watho arikia gucemanio ni ugia na declaration ya kugate uguo niguo twatua and this is the position na rere tugiatirire tuka korwo ni Mathakaru a mheshimiwa Kioni a Moses Kuria anybody mucemanio ona no sebene igatirire wewe to mucemanio ri uka kiria hiyo tangitikanira nakio ni kiria wetirwo koguo reke andu macemanie in fact ino yagirwo ni guko mheshimiwa Ikonya igare this is a state of the mountain
what do they call it? State of the Mountain meeting. Ona president agetu address aga mwaka gatwira haria bururi ukinyite. Na ithiru turageria gwiciria ka bururi aka gaitu getagwo kirima kia Mount Kenya gakinyite ha. Tondu ni hari maundu macio mothe magote no ndi kumacokera. Issue ya commit meeting ni very necessary. Ona rimudhiri neragia na igweta muno tondu ri ndikinikani ndiragicemanio ni kirima na iracemanio hakuhi na Nairobi na gakigia na igweta tondu micemanio ni gicemanagio ona ni kuiguite mheshimiwa akiuga hatiriri mheshimiwa King the deputy speaker wa Senate ora tongoragia mucemanio wa leaders ya coast kogo riri it is an issue twagiro no ko tugiciria but oguo gatonyororia ni atiriri once mucemanio cio wathirari na gutwike o nugo tuigari tugatwara maundu mothe tugatwara ku mothe mugari na mugari mukwenda guthio no nginya one man one vote yo ni yothe ni mwatikania ni gwagiro ni ukori no uyu mugatwarira that is an issue yagirirwo in our mind tondu ugeciria hingo ciothe horo wa mucemanio no ta kuhanda bebe ukihanda bebe either ni ugaciria kana ni guciendio gacinde na thoko ni ukurieri maundu macio mothe twagirwo ni gukorwo tugiciria horomo. Remember riria twacemanagia last time hingo ya thirikari irahetũkire ri gwakorwo na goodwill ya president ni gakirimagia cemania kana hingo ciothe meta mucemania whatever the declaration yakoragwo ho tukambĩrĩria kupush slowly by slowly maundu-ini mau mothe ma kumenya manimo megukinyanira riu ri ni ithuĩ kirima gĩkĩ nĩkĩo kĩrauga nĩkĩo kĩ thirikari-inĩ ya Mutonya nĩo me thirikari-inĩ Mutonya nĩ ga thirikari-inĩ andũ matirĩ marĩa maramiuma marĩ okuothe marĩ UDA koguo ri maundu mothe twarĩkia kwaranĩria na tuge kĩrĩma kĩrenda ũũ no ũyũ tũrĩtwarĩra implement Kirio is very important. Na negotiating. Aspect in Amos School. I also thought get there but the rest is let everybody come on board. Omodo othe kana thirikari ne. Tondu last week ndio Amos School ya complaining atiriri. Nĩ twathi kwa ndeto cia Kiambu. Na nĩ twatũgara State House twathi kwa ndeto cia Kiambu. Niĩ senior most Kiambu tondu nĩ CS. Na koguo nĩ mũngĩranjĩrĩte mũgĩthiĩ tũgĩthiĩ tondũ maũndũ marĩa mũgũtiga maiga mekwo mangĩ no hote gũtindĩka ndĩ thĩinĩ kĩrĩa gĩtũmaga igwo gwĩkwo due diligence ya ũndũ na nĩkĩo ingĩenda nginya mũndũ thirikari-inĩ okay tondũ mũndũ agĩthiĩ kũgũra mũgũnda handũ nĩ endaga kwarĩrĩria andũ itũra ũkamenya mũgũnda ũcio hana atĩa ona tiga maratathi nĩ ũthiĩ ũkerwo atĩrĩrĩ na mũgũnda ũyũ ũmenye ũhoro waguo mũndũ ahandaga mbembe ciaruta mĩthuka ũgakua Wajita, alo thie kufikiria kundu wone mundu uguo mundu ndaga due diligence ukerwo atiri na kwone magurukaga uyu kioke hata uturoka undu gathirike thirikari-ini tuto arute okamuhua so let everybody come ona tawe wika ona mundu gwitwo wa homena mundu nicio ni moke batu tu yeranie atiriri ona we tandu mari homa gitwira bottom up is this where we ought to be okay to kinye hau to make declaration ni sikirwo onokorwo itigukorwo igito ati ni iratwarwo hana ri tungicimeki wega na tuigirire kwa nyumba cia mohoro wega ri mundu wina maitho na matu ni akaigua ni ati ari muru kongo niguo gwenda kuga hindi kahinda kariho agikuyu mata expectaga maundu manene kuma so ha thirikari gukorwo na choice ya kugeria kugucia andu aya na njira ya kumekira maundu maria maramagia kana urege gwika ukigino na omorano na nitende wega kindu kiria kirangenia timing ya Limuru 3 haha nitende wega thirikari ino itaneka atiriri itanarege nyuka muno kone second term tole ndo maiga mwikio mfaje mtakalo leo thaisi no nginya meke atiriri no lazima wati tondu maramenya twina handu turatungana twina karika kugwamia tonyena ni ngukwira o gitunyaga mheshimiwa Ikonya miario o hanini ni ngukwira agikorwo ni tukamihe coverage ire yagireire ona aria me thirikari-inĩ gũtirĩ ũndũ mageka kinya tũrĩkie mũcemanio. Wonderful. Actually no njuge ona ndeme thirikari-inĩ nĩo mabati gũkorwo magĩthikĩrĩria mũno ona maigue andũ aya rĩ maratetio nĩkĩ kĩratũ kĩramahinya. I agree na nĩkĩo nginya ndĩra support mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria ona Rigiji ahota gũgathiĩ nĩ mathiothe tondũ wa rĩrĩ gatonye nĩ kũrabatara mũndũ ũgatake note ya ũrĩa kũrathi tondũ ni ndĩreciria momirĩra ma Limuru 3 nimo magacora mũkururo maria magekira mũkururo wa irreducible minimums ati tutangĩkirwo maũndũ maya mumenye rĩu nĩ tũgũkĩra mwena ũrĩkũ mwena ũrĩa ũngĩ anja hũthũ gatonye ũrĩa tũigĩte tũtekire akĩrugwo athiĩ gwĩkwo
nä twabatie kå gä a na karä ko mbere ya kå ingä ra thirikari-inä ä no tå kä riganwo nä kå rä a karä ko ka tå kä rwo atä rä rä atä gatirä na bata atä nä gentleman marakirie marona haha hatirå gentleman å rarä haha rä u maiga atä rä rä tondå tå twagä rwo gå kä gä a na karä ko mbere nä tå kä gä rä u tå tanathiä må no twambe tå gä karä ko tondå kwaga karä ko nä kuo kå ratå ma tå gä gwä ka atä a gå tarana tå tiratarana tå kaira haha nä tå hinjä tie kaha tå tihinjä tie tondå tå tiarä karä ko rä u reke tå karie rä u going forward tå makage kuma karä ko-inä gaka aya no menyaga katika rä ko nä gwä tia må retia ra tomaa må neo karä ko må korwo ndakora atä rä wega nä atä tå retia rä u twä hamwe å tia twä hamwe no tå ririkana arä hegå tå mahagä na karä ko mwathiä mwarehe ndimandi cianyu ndakora nä må gathikä rio tondå harä he handå må rabatarania ithe mä aka ti ä rä mä thiu rä u tigarä te tatå rä u nä twä ke atä tå gå thithio hanini tå coke tå cokererie mwigariko wa kameme kayuka muingi iharo-ini no mashti nyarari thaki mubira wa maguru 22 ni matanyitwo kugunika mutaratara-ini wa La Ligue de Egalite ari ngumuthurano iria cikuhariririo mwena wa kibera mweri uyu guku Nyairobi na ni tabarira iria irungurwa urugamiriri wa kibesha wa ligi ya La Liga ya mubira wa maguru bururi-ini wa Spain. La Ligue de Egalite ni tabarira irarika guku bururi-ini wa Kenya thutha wa guikurukira icuka bururi-ini wa Cameroon na kuguna airetu athaki mubira wa maguru athi wa ukuru wa miaka 17 tuinamie kompaza rigine ya Ngeretha iri irabuceria guikurukira icuka kimera giki kia 32 kuria kirabu kia Manchester City gitacukirie makinya gukuhiriria gacumbiri ga kwandikithia rekodi ta kirabu kia mbere kumatha ligi ya Ngeretha maita mana kirumaniririo makiandikithia uhotani wa bao 2 hatari macokio makihibita taithetho cia muthonga cuma Tottenham Hotspur kiharo-ini gia Tottenham Hotspur Stadium habatono-ini yao ya 37 matigarĩtie habatano ĩmwe maikorokire icuka ligi ya Ngeretha Jumapili wikendi ĩno bao 2 cia ihatha cia njambandito ya Norway Erling Haaland nicio igathikire Manchester City uhotani uyu Haaland agithimindira mweke wa kuinuka na buti ya thahabu kuria ari gacumbiri-ini gukunika bao nyingi makiria ligi-ini ya Ngeretha 27 ari 6 mbere ya Cole Palmer wa Chelsea. And the early ball into Haaland nearly finds De Bruyne, Bernardo Silva, De Bruyne, Haaland! And City have their breakthrough. Doku is fresher off the bench here. And Pedro Porro's in trouble. Penalty City. And this might end the game. Erling Haaland has scored 9 of his 10 penalty kicks this season. And he scored another. His second of the game. City believe they've won it now. Manchester City ina pointi 88 modo-ini ino kuderu wa bao imwe ikiringithanio na Arsenal aria mena pointi 86 utiganu ari riu pointi 2 kuria riu ngucanio cia muthia thinacera cia hwaini Jumapili ino kuria Arsenal igakorwo ikihoka kunina ng'aragu ya kwaga kuhota ligi ya Ngeretha miaka 19 angikorwo ni makandikithia uhotani mari mucii Emirates Stadium makihibitana na Everton the Toffees na kwihoka West Ham kwandikithia maumere makuda gotome makuhota Manchester City. Hani haria tugaga ni lebatera continua kivombe ichate foka atentamente mzima muthoni wa inaina na waigua ni wa inaina tiko inaina kimathako kameme kayuka muingi tutioyaga mathako na ithako. Something Jurassic again didn't get there this time and is polished. ke turikie baratha muthenya wa umuthi actually gwenda turikie na nyamu gikama agweta finance bill eno iragiuka atiriri ni ndeciria ni tukuhomokio hanini tondu twambe tukirikirie eno irariho eno iragithira riu ningi of course o mwaka ni agiukaga na mutaratara uyu wa thirikari uria gukiona mbeca magoti maria igwikorwo ikigathika maundu macio mothe na mahuthiro macio no ni ndineciria ni tukureherwo magoti meru gitumi na muheshimiwa Ikonya Rebe njĩre andũ a bũrũri hingo kamĩtĩ ĩno ĩtagwo ya the finance committee ĩno tongoragio nĩ mũndũ gwĩtwo Kĩmani wa kũrĩa Moro kana hingo waigua kĩndũ gĩtagwo finance bill no nginya twambe tũtarĩrie andũ aitũ in a layman's language what is a finance bill nĩ document ĩrĩa yatuĩka watho ĩheaga thirikari hinya wa gwĩtia magoti
na njira nguhi na githungu very simple etagwo the ways and means document. Ways and means tukuga atia niyo ina mitaratara na njira iria thirikari ikurogota magoti. Ways and means tigo kini kio andu ndenda makinyita wega nigetha ndimarehere kiugo iki na njira ndadamuku at ways and means. Haya ukiaria horo wa ways and means ya thirikari kurogota mbeca twambe tukehe ways and means ciaku we uretio igoti icio mwendero waku tondu thirikari irabanga gukuongerera magoti through its own ways and means ciago finance budget twambe tuirio uyu uroka kureherwo kwitio magoti ma mongereirwo ways and means ciake cia kuona mbeca ici ciagirwo cihana atia tuyamwe nginya hau ria muthia riria twirigite hahi kana hingura finance bill ingi yathondekagwo ndora ndiari hari ndora ria batite thutha ucio uguo ni kuga atiriri ways and means cituraia cia muonere wa indo ni cia hotomire haria ndora yatuhinyiriirie ona muintwatele wa indo na ndui maundu mau mothe kuma hingo twareheirwo finance bill eweje thutha ucio ni tugite nginya na mbura igoka igathambia nginya maundu mangi maitu handu turehokete nginya irio cia kuria tondu thirikari igitia magoti no nginya rore maundu mangi nginya you must be objective ugo tugaga no nginya ngiuria tiri ta mbura teyo effect ya mbura ni kuga atia mundu ngiraguthire kambe cio ngongerereka mutu kana tuvoco na ki probably tutikugia na irio ora tutanyita gwika atia twatanyita kugia uguo ni kuga atiriri mundu uria woka kuongererwo igoti ndari akura haria ari ahingore aceteirwo igoti riu ringi in fact ni kumoca mocete makiria ni kuhota mahotomete akorire rorete na thutha na no woka kuongererwo in fact ni ahutirio riri mugate nikio kio kidekere tudifaira nakio irio cia kawaida kana mugate niguo tugaga atiriri ona mandiko maiga ati mwana angirira mugate ona ihoya tukihoyaga tugaga mugate witu wake oro muthenya koguo kingo twari horo wa mugate we nginya ihoya-ini ria baba witu wa iguru tuhe mugate witu wake wa kuigana wa muthi thirikari yahutia nginya ihoya haria mugate witu sabotaji nginya ihoya ria baba witu ahutia mugate watuika ndio kuongerereka ithu niguo thirikari irenda gutuika mundu wa boda boda ura twaheagwo example na kiro muthenya na mundu wa boda boda ni gwendo mukuira njira nditu muno tondu ririkana mundu wa boda boda niwe wari proposer wa president mena mama boga akuite mundu wa boda boda niwe wasainire na mundu wa mutumia wa boga nake ura wakura kangangi ndaki agisekondi na ndio na mathaa maingi ndenda urikie ngona gukura atiriri andu amoka guturaga Dareke juri wena ndagika tuge mwana ndu tumweshimwa mutonya nigetha mundu wothe ahutie kaundu gaka hindi ria mwigaga ni mugekira hasura mbeca muhuko ri mwenda kumwikira atia mutanatara wa kumwikira mbeca muhuko wari uriku tarura tresiria tondu mwigite ni kugebia muhuko mundu uraugire ibuku riria twandikite anga ni riorira na no njitikanie nake tondu na nikio urakora riu nginya maundu ta maya riu marekwo thaa ici mali murudhiri ma midterm analysis maragia bata kahinda-ini gaka tondu maundu maingi maria andu merirwo magekirwo matironeka magekirwo in fact nionekaga magekirwo kiri hari wona kurathie thaa ici andu ni kurikarikira mararikarikira muhuko-ini nigetha mahote go sustain maundu ma thirikari ugakora ati andu aria athi na mbere na kuongererwo magoti mangi twacoka tukuongererwo magoti mangi ona utangirecirie hihi thirikari no ikorwo na meciria ta macio ati ino ni raini mangikorwo magiri in fact andu a biashara magukorwo na kahinda karitu muno tondu menye nginya watho uyu wa rita riri ni uraheire KRA hinya wa gwitagia e-teams kia hinya hindi ria invoicing na M-Pesa transactions na you know ina maundu maingi muno ni uraririkana oro riu landlords maranegenaga ni igoti riria marongereirwo so kwina maundu maingi muno hihi marekwo so ni twahenirio
ni no njuge andu aria twina ugatonye ri nio marathii na mbere na gutithikiriria ungithikiriria tari nginya igoti riri ria ngari igue uria finance chair mundu gwitwo Mheshimiwa Kuria Kimani araririe no urigwo nginya andu aya maikaraga thiri kwa gikwira ati ngoro nduraigua kuriha magoti macio we wagirirwo ni gutigana na ngari yaku no mitigage mucii wathikiriria mundu uri urari uguo ni mundu waingirire mbunge kiamba agitia grant ya kuheo ngari ya ciringi milioni 6 na o wiki aturaga mbunge etagia mileage allowance aya ni ambunge aitu gatonye aria marathi kwaria maundu ta maya na nguhopri tariri uria mundu gwitwo wakiri Edward Muriu mbunge wa Gekama onire kuria mwena wa Gatanga gwiciria na agithii kahinda karia tugaga ni the Damascus movement haria wonago theri gwiciria ni kahinda kega a Kenya na mu Kenya muno uri uratuthikiriria athie atigirire niyo ya ikinya ria kwira mbunge wake uri agirirwo ni gukorwo agithii guikia kura yake kuria mbunge assuming ni magithikagirira in fact participation ni wege twakiugite na 98% ya andu aria matwarire ni wega tumaririkanie tondu irakire oro riu 98% ya andu aria matwarite maoni mao mareganite na finance bill abunge magithi makimitukia ni wega tumaririkanie ati ona riri meko uguo mamenye Wanjiku ucio mareka uguo matigoka gwikirwo kura campaign ni president magoka gwikirwo unfortunately ni Wanjiku Wanjiku agane wakiriga ni rona Wanjiku ni Wanjiku ri ona ndi haria akinyira ngejuga ati bana gatonye one ni ati finance bill ni kuhituka that is given kuhituka ni kuhituka gogo maundu magitureciria oro ayo uria contain uria maundu mothe contain te thini wa mutura maratuma turio ni mutwerire twambe tuge ni meguthie through tondu no ngikirora andu aria maramipushire ni andu aguko gwitu from the very first to the last na andu aria ona ndigakireho ni akimanisho ngwa those are the persons who andu aria ngikoto giciria ni guko gwitu ni ko turahuthirwo na njira muthemba ucio but akajiga ati first ni kuhituka na President Ruto ni atwirire ati rio kahinda kari hoka tene na ni acokerete ringi ati we ndarenda gutuika populist ndarenda gwika maundu marakenia andu muno arenda gwika maundu maria areciria ni mega na withwe nigetha ni arenda kure tax ya ngari akamirehe ategutitha akenda kumenya kana gatonye ni urona ucio uri undu mwega we ni amenya aikara amenya ni mwega nawe kogo reke njugi atiriri bill ni kuhituka icira twagire nuko tugiciria horo ayo in fact mitigation kaundu ga gwiciria muno horo ni we stage area iri thirikari nino kana ni tuguthie na mbere na gwitikiria kana ni tuguthie na mbere na ukiko tukimifinga tondu ogo Mheshimiwa arauga hari at this point ni twagire nuko tukiuria atiriri mbunge ni agire ni kurihwo mushara na allowance I mean let's be very honest tondu maundu maundu twagire nuko tukigirira metha iguru ogo turaigiria maundu one man one vote one shilling no agire nuko kirihwo mushara na mileage allowance gutikagia atiriri riu we turakuriha mushara tugacoka tugakuria ngari na grant tugacoka tugwikira ngari no maguta na inuka sittings kwanza sittings ya bunge na sittings ya committee waikara wira warutirwo kaheo allowance riu ucio ni mbunge ucio kwiciria andu all the other civil servants ucio kwiciria ni turongeria nginya CS ni nginya ni marathio kana maraingiria kamati na ingira ya toga 50 kana ndio haria tukinyitie debate ya they are in or out maundu maingi muno magithemba kimbaraga so no debate ito yagiro ni gukorera gwiciria ino debate no tugathi na mbere nayo tondu conclude na kugatri kama ngwete hanini tu gatonye o hau wakiria tigira ni ati wona korwo ona twathie kuria gugwitwo public participation tugukorwo tuhana uguo twakoragwo na finance bill ya 2023 nyamu ino no ikuhituka na ndiramita nyamu no ni kuri no ndu kuonekana mwaka uyu andu mahota kuona ni wira worimo mahota kwaga guthie kuruta mawoni mao tondu ni marutire na 96% uria maugire tiguo gwagithire na mbere ihinda ria mwaka ucio urathirire kana uyu urathira wa githirikari kiria kiari kizungumkuti kiari igoti ria nyumba haha kiria ngona tugutengerania nakio muno tondu ndironire kai president araregerie uhoro wigie mugate riu uratuika ati ni uguthie muno no aha ngari ni hekurorwo muno gatonyo ririkane ukiingiria ngari guku ni urihaga import duty koguo ni ukoragwo uriheire maundu macio mothe ma ucoke uririkane kwi hindi miaka ya tene gwakoragwo ukirihira road license na ni tawe no turerwo turihagire
na yaingirire thiini wa maguta niyo turihaga fuel levy kuria thiini koguo ni double taxation irenda ku introduce na ngetikia na coke tuguthwo toro station na ngetikia na igoti ri ni rigukorwo rikirora maundu macio undu ucio ungi maybe na ni kuma last year ni ngoretwo ngiugo IMF na World Bank he undu mena guoko thiini wa magoti maria turekirirwo wa muico ngauga atiriri fiu wa muico gatonya Kuria Kimani ni Mugikuyu Ndindi Nyoro mwene budget ni Mugikuyu uria ukamite mania bunge-ini etagwo Kimani wa Icung'wa mumithondeki etagwo Njuguna Ndung'u na governor wa na ndenda gukwira atiriri by the end of the day tukerwo ni ithuĩ tweriaga tondu ni ithuĩ twari wira-ini ucio koguo opposition ici turi korwo no tucihuthire wega ri maybe kuri undu tungika no korwo ni kuhuthika turahuthika o uria twahuthikaga campaign-ini ri ni tugukinyia thirikari point yakwa yume nguenda kuga undu umwe mundu uria turadeal nake ni professor wa siasa atubangiire maundu mothe megie mbeca tukondi ithu tunyitiriire no agicoka agitua ha moko na rurimi no controlaga ithu twi papeti no mugikwathi ukuruga ukorio governor central bank no ni Kamau treasury no ikuo ni Njuguna no munene wa budget ni Ndindi Nyoro no munene wa finance ni Kuria mwari horo maundu ma trade chairman wa committee ya trade no akiri haha Kuya mundu handu hothe mukirugira ki ninyue no mwaceto mwacoka muhwo moko na rurimi papeti mabetagirwo state house uguo andu aitu nikende igari muru 3 tukeyohore tungiaga kurecognize Charles Maji Charles Maji next week Charles Maji wira tutegere muru 3 tukeyohore asante NCBA